Akirarakwo nĩ mĩrũgamo ya gĩcunjĩ gĩa atongoria kaunti cia Narok na Kajiado atĩ mũndũ ũtarĩ mũkabi egũthamĩra bũrũri-inĩ wa Maathai akĩrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mekũgathĩka, mũnini wa president atongoririe batuni yake kwarĩra kĩharo kĩa macokio mao mwena wa Laikipia na Tharaka Nithi. Ethnic profiling and the incitement against communities that is going on under the pretext of BBI must stop. They are not those of us who support BBI during the day and oppose it at night. We call things as they are. If something is evil, like those rallies going on, those are evil rallies that are dividing Kenyans along ethnic lines. Ruto ugite ati ni gucokia bũrũri na thutha na kunyararithia ũgĩ wa Kenya, gwĩciria atĩ thengia makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie, he mũndũ ũreciria atĩ akenya marabatara rũtha magĩthamĩra handũ o hothe, agĩbotithia meciria matongorio kabita wĩkinaĩ ũrĩa wagĩrĩire gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. It doesn't matter what politics they are playing. That is slippery, that is dangerous, and that is criminal. Your Excellency, hapa kuna jamii zote Laikipia. Tukisema hawa Waturkana waende kwao wataenda wapi? Tukisema Wakikuyu waende kwao wataenda wapi? Hiyo ndio BBI tunataka. Kama ni mambo ya BBI ya kuunganisha Wakenya, hatutaki kuona daraja zingine zikibomolewa. Kama ni kuunganisha Wakenya, ni Wakenya wote kwa jumla. Atongoria arĩa mekumagarĩtie Ruto makĩmũteithĩrĩria kũrũgamia cira wake, moigĩte atĩ atongoria kabi aingĩ ao marĩ arĩa meyũmbaga iburi-inĩ rĩa kĩama kĩa ODM nĩ kwagĩra maragĩra President Uhuru Kenyatta gĩtĩo, tondũ arĩ mũthugundi wa rĩciria rĩa BBI, itanya rĩarĩ kũnyitithania Akenya no ti kũrehe mawatho na mĩkana ĩtarĩ na mũthingi. Hakuna mtu atasema huyu Mkikuyu asikae hapa, huyu Mjaluo asinunue shamba hapa, huyu Masai asisimame kura hapa. Kura ni ya wananchi. Ukitaka kuomba kiti mahali popote, omba upewe, na hiyo ndo haki ya kikatiba. Na wengine wetu bado tunaamini kwamba ile BBI tuliona pale Bomas ni BBI ya uwiano. Truth be told, the issues that are being discussed now will be resisted. We shall resist. Hatutakubali division in this country. We are not going to allow any leader to take us back 15, 20 years ago. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Everyone say amen. Amen. Ruto aroiga atĩ mĩrũgamo ya atongoria kwĩgwatĩra icigo ciao wambĩrĩirie o kĩbĩra rĩrĩa yetirwo ũrĩrĩ wa Odinga na rĩu woereirwo nĩ atongoria kabi. Ongereire atĩ ũndũ ũyũ warekwo thereme makĩria, atongoria mekwĩgwatĩra icigo ciao na mũthia-inĩ bũrũri ũrike mũtondo-inĩ kwĩruta gũgakorwo kũrĩ gĩthũngũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.